Ngai aguthie na mbere kumurathima ni kwirutira. Ngero cia wici wa mahiũ na arĩmi gũthũkangĩrio mĩmera ya icigo itiganĩte cia Laikipia ihana kĩronda gĩtahonaga, kuona nĩ ikuruhanagio na ahogoku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra icigo ici mahinda kwa mahinda. No makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Samuel Gĩthĩnji itũũra-inĩ rĩa Thũngũri, atongoria amwe kuma kaunti ĩno maugĩte gũkorwo na mĩgũnda ĩtarutagĩrwo wĩra mĩena ĩyo nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa macũngagĩrĩra ngahĩha na ngero cia wici wa mahiũ. Akũmomĩrĩria na wa kũmateithia. Munini wa gavana John Mwaniki augĩte he bata ene mĩgũnda ĩyo kũhinyĩrĩrio methe njĩra cia kũmĩkũria ona kana kũmĩneana kũrĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na arĩithia gũthamathama arĩa marĩithagia kuo na mũthia makaregera mĩgũnda-inĩ ĩyo. Mĩgũnda ĩyo rĩu ĩikarĩte ũguo ĩtakũrutithio wĩra, na nĩyo ĩratũma andũ angĩ menja wa Laikipia meciria atĩ mĩgũnda ĩrĩa ndĩrĩ ene. Munini wa gavana John Mwaniki augĩte he bata ene mĩgũnda ĩyo kũhinyĩrĩrio methe njĩra cia kũmĩkũria ona kana kũmĩneana kũrĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na arĩithi a gũthamathama arĩa marĩithagia kuo na mũthia makaregera mĩgũnda-inĩ ĩyo. No twende kũria mũikari wa Othaya, Mahiga na Cinga gũthiĩ ũguo nginya Tetũ nginya Mũhoya, mũndũ wothe wĩ kagũnda Laikipia oye na cia kũu kana nĩ agũrĩte oke, thirikari nĩ kũmũhe ũgitĩri nĩgetha ambĩrĩrie kũrĩma kũndũ kũu nĩgetha mĩgũnda ĩyo ĩtige gũikara ũguo tetarĩ na mwene. Commissioner wa Rift Valley augĩte atĩ thirikari ĩrĩ cemba kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya, akĩongerera atĩ birigiceni ĩno no ĩgũthiĩ na mbere itemi-inĩ rĩa kũhukia thĩna ũyũ. Tumekuwa na progress nzuri na mpaka sasa tunaendelea hasa kuhakikisha kwamba tunaregesha utulivu, ile hali ya kawaida irejelewe, masomo yaendelee na watu warudi mashambani. Haya yote yamefanyika kwa sasa, kuna utulivu generally. Tutahakikisha kwamba hiyo conservancy imekuwa cleaned up na wale watu ambao wanafikiri kwamba wataendelea kujificha pale na kuleta maafa na kujeruhi watu na kuleta taharuki katika sehemu hiyo, kwamba hiyo mipango yao yote itaangulia patupu. Kahinda-inĩ rĩo kau morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgacerũ gũthuthuria ũrĩa mĩkora ĩrĩa ĩhithaga rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Laikipia Nature Conservancy ĩhotaga kwĩgwatĩra mĩcinga na rithathi, indo iria imahotithagia kwagagia mũingĩ wa icigo iria ciĩ mũhaka-inĩ wa Laikipia na Baringo. No nkinyagia andũ a intelligence nao na DCI marore kĩũria kĩmwe, ito ici rĩ cirutaga kũmĩcinga na buruburu itondu cikũrĩa thĩinĩ gĩthaka-inĩ. Yes, njĩra cia kũmarehera buruburu ikoragwo irĩ irĩkũ? Yes, nĩkĩ kĩratũma tarĩguo hau mwĩtaga Ng'eresha, nĩkĩ kĩratũma honeke ta hakĩrĩ no go zone ona harĩ thigari citũ na military, koguo maũndũ macio nĩ makwenda kũrorwo gĩthĩinĩ mũno. Mĩario yao yũkĩte rĩrĩ kũrĩ na birigiceni ya kũhĩtana na njangiri ciĩthaĩte na mĩcinga rũnyanjara-inĩ rũrũ, njangiri iria ikoretwo igĩtabania tharĩkĩra cia wĩkinaĩ na wĩici wa mahiũ iria icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ aingĩ hamwe na maabitha a borithi na angĩ magatigwo makĩhonia nguraro cia rithathi. Na ngĩongerera atĩ so pole sana kũrĩ family icio nĩ ũndũ wa gũkĩlose endwa ao makĩrutĩra bũrũri wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.